Nĩ ndeto ĩrĩa itigĩte aikari a gĩcagi gĩa Soweto matarĩ na wa gwĩka thutha wa amwe ao kũrũmwo nĩ ngui ĩrĩa mwene nĩ mũikari wa gĩcagi gĩkĩ ũĩkaine ta Beatrice Wairimũ na nĩ mũrugi wa njohi ya Chang'a, na ona thengia wa aikari kũhũra riboti gwa borithi gũtirĩ ikinya rĩtacũkagio. Tugacera muciĩ kwa Mary Wanjiru nĩ mũtumia wĩna makĩria ma mĩaka 70 no kwambĩrĩria tarĩki 13 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Mũtũrĩre wake ũkoretwo arĩ wa ruo na maithori kũrũmĩrĩra kũrũmwo nĩ ngui ĩrĩa yamũtigire na kĩronda kĩnene kũgũrũ na ngarama nene thibitarĩ. Niĩ no ndigwo kĩrĩa kĩahanĩkire tondũ niĩ ndaiguire kĩndũ kĩanyita ũguo, ngĩigua tarĩ mwana wanyita, ngĩcoka kũigua ndĩraigua ndĩ mũrũme haha. Rĩrĩa ndarũrire ngĩona nĩ ngui-rĩ, ngĩigua ningĩ nĩndamũoha haha ngĩkora rĩu eka gĩkĩ. Rĩu-rĩ niĩ ngĩigua kũinaina ngĩgwa thĩ. Wanjiru nĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria ũrĩa mũtino ũyũ wamũreheire mathĩna mũtũrĩre-inĩ, kuona atĩ hau kabere nĩ arutagĩra wĩra wake na kwĩyonera kĩndũ gĩa kũrĩa, no rĩu ndangĩhota gwĩkĩra ũndũ o wothe, no etereire mũndũ wa wendi mwega amũteithĩrĩrie. Gũtirĩ ona atĩa, ona maĩ ona ingĩaga mũndũ wa kũndehera kĩndũ gĩa kũrĩa ndingĩrĩa, ona ingĩaga gũtahĩrwo maĩ ndingĩnyua, gũtirĩ wĩra ndutaga, niĩ njikaraga haha ndoima haha ngacoka hau. Na to Wanjiru tu wanacemania na mũtino ũyũ wa kũrũmwo nĩ ngui, Lucy Njeri nĩ gatagatĩ ka andũ angĩ 10 arĩa manarũmwo nĩ ngui gwa kahinda ka mĩeri 3. Ngĩthiĩ na kandi ĩno yakwa ya tetanus, ngĩmena rĩu ndĩrenda arehe kandi yake ĩrĩa thecithagia ngui nayo. Ona thengia wa kũhũra riboti na kwĩgwatĩra marũa kuma kũrĩ borithi gũtirĩ ikinya rĩtacũkagio, kuona atĩ mwene ndahutĩkaga na amarutagĩra mĩkana hĩndĩ ciothe mageria kwaria na gũtirĩ mbeca maheaga cia kũrigitwo. Ngĩona mũndũ nĩ arangua ũru, hĩndĩ ĩyo twoka nĩgetha tũke hwaĩ-inĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩgetha nyingĩrie gũkũ-rĩ, okire akenginyia haha, akĩnjĩra ingĩra no gĩkome, ingĩra no wakinya no kome. Igeria ritũ rĩa gũcemania na mũtumia ũyũ nĩ rĩringire ihiga, kuona atĩ ona twacera gwake mũciĩ tũtinamũkĩrwo na njĩra njega. Ona borithi icio cienyewe-rĩ, cigĩtigagĩra nginya gũka gwake, ona cioka cikĩgeraga barabara. Tondũ ona no manjĩrire, borithi icio nĩ cianjĩrire ngui ĩyo nĩ njũru mũno, na nĩ mamenyaga ngui ĩyo ndĩkoragwo ĩigĩtwo ya kũmũgitĩra, ĩkoragwo ĩigĩtwo kũu nĩgetha borithi itikaingĩre. Na mũndũ ũrĩa ũrarekereria ngui ici-rĩ, aronekana ena hinya mũingĩ gũkĩra nginya thirikari. No na kũrĩ ũguo, amwe manarũmwo nĩ ngui ĩno no matingĩhũra riboti kwa borithi, magĩtigĩra kũhithũkĩrwo mĩciĩ-inĩ yao, kĩhoto kĩao gĩkĩonekana kũhotomio. Nĩ kĩgirĩko, ruo na maithori kũrĩ Regina Wanjiru hamwe na angĩ arĩa manarũmwo nĩ ngui gĩcagi-inĩ gĩkĩ gĩa Soweto, kuona atĩ ona thutha wa kũrũmwo nĩ ngui, mwene ngui ĩno ndarĩ acoka na thutha nĩguo kũrũgamĩrĩra ũrigitani wao, gũkĩrĩkana ndangĩhutĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mũtambũrũko-inĩ wa mohoro ndĩ gĩcagi gĩa Soweto, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.